Orengi hoya andu agwito Kariara nimetikire mahinda maya ite ciothe cia bunge kuma the governor goko kwina atumia twetikire kumanyitirira nigetha ona twahota gutwara mabata maitu thiini wa bunge magatuika ma kuhitukio tondu turikoragwo ku bunge turi aingi. Orengi hoya nimetikire kunyitirira atumia ari othe marahuranira iturwo ciriko nigetha tuhote gubaitagira rights na agenda cia andu othe thiini wa bunge. Ongiukaga tondu nitwerirwe Gikuyu ugire ngemi ciumaga na mucie na muthenya wa muthi ni njukire kuria andu ake arutara kuria njiarirwo metikire kunyitirira na gukimahoya rutha na nikio ndahoyo na mami witu ari ho ni ndahoya kirathimo giake koguo nie ngithie kuhoya kura ndi murathime ni kanitha andu itura ona nigwenda ku encourage atumia kana ritana inene atumia onao metikire kwiyumiria metikire uka kuhuranira iturwa cia wathani na nigetha onao ona twacoka guthie kuria bunge ni turakena muno tondu thirikari iria koretwo kuo ni koretwo ikiyukia muno tongoria wa atumia. Taru nie ndaingira bunge nie ndathire ngiheo gite gia chairperson wa committee ya mae twarora korwo ni ta maito wa county Wanjiru wa Chege ni akoretwo hetwo gite kia chairperson wa education ni aratongoretie health tungirora kwena atumia ingi muno mehokeirwo tongoria koguo nie ritana riakwa na thirikari iria tugukorwo nayo ithi na mbere na gusupport atumia na watumia metekere kwiyumiria tondu gutire hende mundu ekugerwo na kou mucie nigetha oke atungate. Kenjuge ndirakena muno kuona uria atumia mareyumiria makirwira ite citiganite cia siasa na no hoye undu umwe riria maroka gutuhoya kura tweta mbeu njithi kuria macinani tumanyite moko tutikamarume tutikahuthirwo uru nituramenya atumia maimite haraihu muno tukirwo thini wa utongoria wa Kenya koguo ria moka kuria ndingera ati undu tungituko tukihuthikana kumaruma kumaria cigo stari njega okorwo ni social media tukamahe gitio ni sister citu ni aciari aitu ni andu aria tumite nao matũra-inĩ mamwe tukurite nao na ni wega uguo mareyumiria tondu utongoria wa atumia handu na atumia hatithukaga twarite utongoria wao ni mwega. Thirikari ya Jubilee ikoretwo muno inyitirire atumia tondu ngirora Minister Saratano kana CSS ni aige muno ogirora ma PS aria mathuritwo ni Uhuru Kenyatta ni aige muno na ogirora ginya mabalozi no hari kaundu kamwe kagenia muno muthenya wa umuthi ni kuona ati airetu ituru ni mambiria kwiyumiria na ndakana muno tondu wa Petra Njeri kwiyumiria muthenya wa umuthi na kugania kwenda giti githurwo 2017 ni ndaheirwo slot igire cia kuheana MCA aria orote na ndonire thina muno tondu tutiare na airetu maigirite siasa koguo ta MP wa Gatanga ni ngoretwo ngisupport muno atumia wodi ciothe cia Gatanga ni tukoretwo twina thina muno wa gender balance tondu ngirora Jubilee tukona kuria bunge atumia ni anini muno na ni tondu wa kwenda ukinyithia gicunji kiria kia 1/3 kiria ki thiini wa katiba ati no makatumia makorwo me 1/3 ni twenda kuria Kenya itu no kone atumia metikire guthura airetu aitu na atumia aitu niguo moke kuria bunge tondu nao ni makome mari atongoria ega muno taru ngirora maito wa county Mheshimiwa Sabina Chege tondu wa guthirwo kumuranga ni akoretwo akiheo ite nene muno ni president niwe wathuritwo chairman wa githomo na akiruta wira mwega muno na agitunyitira nginya twiko twina arimu aingi muno gukumuranga.